kwende wapi, niweke wapi, anachukua, anaweka. Mashabiki akuma matũra-inĩ matiganĩte ma Gilgil nĩ marekinyirie kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Gilgil Stadium nĩguo kwĩrorera ngucanio ya final ya mbĩtĩka cia Gilgil Town Peace Tournament kũrĩa timu ya Samba ĩrainũkirie ngerenwa ĩno thutha wa kũbunga timu ya Begi na ngoru ĩmwe gwa kĩbũgũ. Game plan nyuma hũthũ mũno. Thairĩ twa lose mũbira nĩ gũkinya na twanyita mũbira nĩ gũ possess. Hau no tũmahoteire. Mũbira uma wa kũhũra nĩguo twamua kũiga mũbira thĩ. Mũno nĩ gũcokeria ngatho ma coaches nĩ ũndũ wa gũtũ encourage na gũtũhe ũhotani ũyũ. MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru Rose Njoroge ũrĩa ũrabacĩrĩire mbĩtĩka ici nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Naikuru na wabici cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno kũnyagia na njĩra nginyanĩru kĩgĩna gĩa gũkũria mathako kona ciothe cia matũra-inĩ. Njũrie atongoria aya metĩkĩre kũnyita mbaru imwana ici. Mbeca ciero nĩ cia mĩthako, mbeca igathiĩ mathako-inĩ. Ciero nĩ cia taranda kũinua vijana, mbeca igathiĩ kũinua vijana thĩinĩ wa mathako. Na twa mũthako wa mũbira wĩ wika, kwĩna mũthako wa gũtubĩra, kwĩna mũthako wa mahenya, kwĩna mũthako ya irĩtu ya imwana, ona ciana nini. Augĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩnyagio matũra-inĩ mothe kaunti-inĩ ya Naikuru ĩgũkorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria iheo cia athaki matiganĩte na mũigana mũnene oro hamwe na kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa iria njĩkĩrĩre mĩkana gũkũ bũrũri-inĩ. Cinyitwo mbaru nĩgetha tũhote kũnacha our own, tũgĩe na Maradona witũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri na from mashinani nĩgetha mwana akĩambatĩra igũrũ gũthakĩra timu o yothe akorwo tũmũrutĩtie kuma e mũnini. Timu 13 nĩcio iranyitire itemi harĩ mbĩtĩka ici. Andũ aya ethĩ makiuga harĩ ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku nĩ ciramonetie kaũndũ ga gwĩkaga mũthia-inĩ wa o kiumia. Mũbira ithuĩ nĩ ũtũteithagia mũno tũrĩ athaki a Samba tondũ mathaa maingĩ twĩ kĩwanja-inĩ tũkĩgeria kũnacha talent itũ. Rĩu tũtionaga mathaa ma gũthiĩ kũhũthĩra madawa ma kũrebia. Niĩ ingiuga competition ciũke kwa ũingĩ nĩguo cihote gũtũjenga ta tũrĩ imwana cia itũra. Mbia kuma county government mũno citokaga gũkinya gũtũ mashinani. Na gũkũ thĩ kwĩna talent nyingĩ ono ũrĩa muona ta Samba twĩna athaki mathakaga ligi makombora magathaka ligi na mbeca cingĩũka haha mashinani no citũgũteithia athaki aingĩ mũno. Timu ya Marine ĩrarĩkirie mbĩtĩka ici ĩrĩ namba 3 thutha wa kũhota timu ya Serenity na ngoru 3-2 iria cirarĩ cia kũhĩtũkĩra mĩkwanjũ-inĩ ya penalties na nĩ thutha wacio kũrekania macati tafunganĩte ngoru o yothe thĩinĩ wa ndagĩka 90. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ kuma Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ The Captain Festus Lango.